Riu thutha wa ngucanio gatagati ka Biti wa Maitha undu umwe na Ruth wa Mamu uria wari mutumia wa Martin wa Janet kuria kurari na gicanjama muthenya wa ira mwena wa Ruiru. Ruth wa Mamu agitwarwo borithi akinyitithio ni Biti wa Maitha na ndeto no yothe yukite thutha wa Ruth wa Mamu gukorwo agigithie ceceni-ini ya Kameme FM kuria athiete tabarĩra-inĩ ya canjamuka thiini wa tabarĩra yuikaine ta Njorua ya Kothi kuria agikorirwo agikihonjwo ni Muthoni wa Kirumba na hindi iyo gugikigia na ndereti nyingi muno ni undu wa maundu maria Ruth wa Mamu agikorirwo agikiaria megie kihiko giake kiria agikoretwo akihikitio ni Martin wa Janet na thutha ucio magicoka magitigana. Riu kwa ndagika eno mundu uikaine ta Muthoni wa Kirumba aka Baby Topper ni arikia gukorwo agiaria thiini wa rwenda rwake rwa Facebook na agikorwo agikionekana ni aragikorwo agige support Ruth wa Mamu kiuga ati ino irari plan ya gukorwo magike kidnap Ruth wa Mamu no indi na gikorwo igikinyanira na ngiguthomera ndumiriri ya Muthoni wa Kirumba aka Baby Topper agikorwo agikirekereria rwenda-ini rwake rwa Facebook ni ati that was a kidnap plan but failed desperately. Sad indeed. Next Tuesday, I'm hosting you for Magesha Mamutorire. Ruth wa Mamu, no weapon formed against you can prosper. It is your time to shine. Iyo akiriyo ndumiriri iria Muthoni wa Kirumba agikorwo agikiruta agikiuga ati ino irari plan ya gukorwo magigikidnap Ruth wa Mamu no indi mubango wao uragikorwo ugigifail na ndunagikorwo ugigikinyanira na agikorwo akiuga ati muthenya wa kiumia giukite kana kiumia giukite muthi wa wakeri agagikorwo agikihosti Ruth wa Mamu oringi thiini wa Magesha Mamuturire na agikiuga ati gutire mugwe uhaririirie ona uriku ugagikora ugigikinyanira hari Ruth wa Mamu na hau ota mutugo nao mafansa matina kiria mari gukorwo magigitengera hugo mwena wa comment section hugo hawa Kirumba gukorwo magigicokia ndumiriri ino na ta mundu witwo Michael Dongoda agikiuga asanti sana kwa kushikilia Ruth wa Mamu Baby Topper. Mundu witwo Kairetu ta Wajira Muthoni aka Baby Topper, I was waiting for you to talk about this. She is going far whether a devil like it or not. Ruth wa Mamu, they will intimidate you, but you have a living God. Be safe, Mama. Elizabeth Joroge, when it is your turn to get blessed, even the devil sits down to witness what God can do. Beautiful how God can bless you in front of those who humiliated you. God of Ruth is surely faithful. We can at least confirm she is not the problem here. Shine, Ruth. Mudu weto eda mamake iyanagikiuga. It's her time to shine. Ni vile walimpata hayuko peke yake kwa gari. Nake mudu ugugitwo Apostle Dr. Joyce Bridger agikiuga ati this girl is blessed. No weapon fashioned against her will prosper in Jesus' mighty name. Mudu gwitwo Mary Gitahi kana agiathi agikiuga in Jesus' name God protect you mama. Kahiga shosho official music agikiuga ati na mwana ume ameshika mic mbele ya watu anaimba tu ohiga wa daimono. Gen C Forum Kenya. Yes, Tuesday is Tuesday. The surrogates and murderers who committed atrocities against peaceful Gen Zs will have to go home. Keep following our page. Nake modoge ogugitwo Kezia Brian, she is a living testimony. God has a great plans for her. Merijia nigithu, amen. We love Ruth. Pure Stacy, may God protect her. She only talked the truth of her own life. Ketshi Kenyajwi, amen. God will protect. She is such a Ruth. She is such a strong na adagishonoka Jacinta Jerry Joroge gikiuga be blessed himself for standing with her. Na kemudo gwetwa Eunice Waithira gikiuga Mungu aliwanika the gold that Ruth served, the God that Ruth serves saved her. Na meruri gumenyithia ati cio ni imwe cia ndumiriri iria mafans na rumiriri Muthoni wa Kirumba magikorwo magigituma magikionekana ni maragikorwo magikirora mwena wa Ruth muno makiria kuona muthenya wa ira Ruth ni aragikorwo agikingira live na kuri aragiceraga mwena wa Ruiru aragiceragera mutumia umwe no ende aragikorwo agikinyitwo migwate
ni umwe wa kana agikinyitwo migwate kana ngari yake iragikorwo igikihingiririo ni uyu kineta abiti wa maitha na ngari ingi iragikorwo thutha igikimuhingiriria kwaga gugithie kuria aragikoragwo agigithie no munyaka uria aragikorirwo kiona ni ati Ruth ndarari wiki ngari-ini ino indi ni marari na muini uikaine eta akife wa wiri na thutha wa hau ni aragicokire aragikorwo agigithie borithi-ini na aragikorwo agikinyitirwo muno makiria ni arata ake mundu ugwitwo Dada Sara, mundu ugwitwo tata isi wa wiri na arata ake aige ona karango wa muraini turakionire ni aragikorirwo agikimuhurira thimu riria arakile live na gikimuria hihi maundu niki maragithie kuona araingirire live agikiuga ati ni arikia gukorwo agikinyitwo migwate kana agikihingiririo kuria aragikoragwo agigithie mwirori ngumenyithia ati kiumia giukite Ruth wa mam ni agagikorwo agikinyitwo geni o tabarira-ini ino ya Shaja Muka ni mundu ikaine ta Muthoni wa Kirumba aka Baby Top agikorwo agikiuka agikimurehera atabarira kana tabarira ya magesha ma muturire agikorwo agikiheana rugano hihi uria maundu maragithie na mbere na gukorwo magigeikara mwirari ngumenyithia ati no guthie na mbere na gukuhengera mohoro maingi maria maguthie na mbere na kuhanika na ngumenyithia ati macio no mamwe ma maria tukiuma na mukwa ihinda riri nguthie na mbere na gukumenyithia maingi na muno makiria uria uhoro wigi biti wa maitho ndumwe na Ruth ugithie na mbere na gukorwo ugigeikara na ni undu wa news cinenge nyingi nguhoe na giteo witikira gukorwo subscribe hagi Kuyu Flavor Media anigetha hindi ciothe tuki-upload video njeru ugagikoragwo kiro wa mbere gukorwo ukimiamukira nie njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho Hiri yango marikirie na ndie yari hinya wathire tawothe desira yango makono tonga inde wake gutire keguni no riri anda sokire wa baba gera kimwira baba pole ede ono go mahodo makwa maria morite gaya jokeire ire mani gari na jaruo ire daru ritio edeo tigane mwana ni uratharire koko magutire kehuroko no riri anda sokire wa baba gera kimwira baba pole ede ono go mahodo makwa maria morite gaya jokeire kono waseru akwa no gai no le Kurugama no riri anda sokire wa baba gera ke mwira baba pole ede ono go mahodo makwa maria morite gaya jokeire ukikane na udia tiga kuro mai jotete ora kuro ani nyogotoria ede osono lide saitani no riri anda sokire wa baba gera ke mwira baba pole ede ono go mahodo makwa maria morite gaya jokeire Hiri yango marikirie na nie yari hinya wathire tawothe desira yango makono tonga kubi wake gutire keguni no riri anda sokire wa baba gera kimwira baba pole ede ono go mahodo makwa maria morite gaya jokeire no riri anda sokire wa baba gera kimwira baba pole ede ono go mahodo makwa maria morite gaya jokeire